Bishop nĩ kwenda ũige atumia arĩa mararuma anake aya ũmaige mahoya-inĩ mwĩna apostle, tondũ atumia acio nĩ andũ a bata mũno, no nĩ mariganĩirwo nĩ kũmenya kĩrĩa mathurĩirwo nĩ andũ. Rĩrĩa maguta marathiĩ igũrũ matiraria, rĩrĩa kahũa karagũrwo ũru matiraria, eh? Nĩwanyita? Rĩrĩa maũndũ marathũka matiraria, no nĩ mekwenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ watho ũrĩa wa mĩcuki ũcoke, anake arĩa me gũkũ othe moragwo, meke atĩa? Rĩu rĩ, makĩũragwo wakua gũkorwo ha? Agũkorwo ha? Agũkorwo ha? Rĩu tiga ũguo maraugaga mbu marĩ kenda, tũkũmaugĩra mbu bũrũri mũgi. Na rekei ndĩmwĩre, William ndangĩenda ũhoro wa andũ ta acio atũrĩku. Angĩenda andũ mararũgama na wi na wĩira. Nĩguo kana tiguo? Niĩ ndingiuga kana mũndũ nĩ mũici, kana nĩ mũndũ nĩ njangiri, tondũ nĩ kũrĩ njangiri nyingĩ mũno nginya na ici na kĩ, othe ti a kũragwo, nĩ a gũtwarwo igoti-inĩ, macirithio o kũringana na ũrĩa mũndũ ehĩtie. Rekei ndĩmwĩre ũhoro wa ma, gũtitũraga anake acio ũiguaga mũngĩkĩ. Niĩ ndarĩ kuo ndĩ chairman, na ndatonyete kuo ndĩna mĩaka 15, na ngĩthiĩ nginya ngĩtuĩka field marshal. Nĩ field marshal, tondũ nĩndĩramenya ma OCS me haha kĩ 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 na andũ a gũtwara ũhoro, mũmenye ũrĩa mũndũ athiaga nginya ũgakinya ranki ĩrĩa ne. Rĩu rĩ, ndagĩthiĩte apostle, ngagakinya nginya ranki ĩyo ya mũico ĩrĩa yarĩ na Kĩmathi. Rĩu roho ũrĩa wa Kĩmathi bado ndĩ onaguo ona thaa irĩkũ? Ona thaa irĩkũ? Rĩu wĩra waku ti wa kũhoreria roho ũyũ, nĩ wa kũhore, nĩ wa kuga ũthiĩ na mbe. Wa kuga ũthiĩ na mbe. Nĩ tũraiguana? Bishop nĩ ngwenda ũnjĩre he kĩndũ kĩmwe kĩa kĩa gĩtũraga kĩhĩngĩcaga na nĩ kĩahĩngĩcire Sulaimani. Sulaimani ndamenyire kũrĩa wendo umaga ona kũrĩa ũcokaga gũthiĩ, na ndiũĩ nĩkĩ. Ona niĩ ndirĩ ndamenya kũrĩa wendo umaga ona kũrĩa ũgũcokaga gũ, especially ya mũthuri na mũirĩtu na mwanake, kũrĩa wendo uma na ũrĩa ũngĩmenya anja ĩno ĩ, oke ndĩmũikie kĩndũ, kũrĩa umaga na kũrĩa ũcokaga gũthiĩ. Nĩ mũĩ? Nĩ mũĩ? Ona we wĩtuaga mũhunjia rĩ, na ndũrĩ wathondeka kanitha we rĩ, nĩ wathikĩrĩria kahinda gaka ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa maretĩkia mũndũ nĩ chairman wa Mount Kenya Region, Gĩkũyũ, Embu na Meru na ndũrĩrĩ ingĩ ciothe, na nĩ tũraiguithanĩrie na apinzani arĩa tũrahũranaga nao manjeherere, niĩ thiĩ na mbere na wĩ na tũheane itĩo, na ndĩracoka ndĩratangatha mũcemanio kũrĩa kabiro-inĩ, tũcemanie ithuothe. He kĩmwana kĩ haha gĩgwĩtwo kĩha kĩmwana kĩ gĩtugu waku nĩ mũrĩhe mũndũ atuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wathire kũingĩha akamata na rũgũrũ na gaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Hallelujah. Ithe tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko, werutire nĩguo ngwĩre ndĩtũrĩre na thayũ, harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Ithe tiwe Ngai, Ithe tiwe Jesũ, Ithe tiwe Roho, Ithe tinyua atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Ndoetwo na mĩhĩndo ya mehia na mĩnyororo nĩ ngoma, o mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ, na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene, ngakĩoya kagondu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri rute igongona rĩa njino, woire tuĩke horohio ya mawĩhia makwa. Na ũgĩũka, githĩ tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe thiĩ ũkĩandĩkane mũrĩhe. Githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Jesũ, githĩ tiwe Roho, githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Thank you so much. Ah, ah. Ngwĩtie mbeca rĩu, mbeca cia gũcapoti mũthuri ũyũ nĩ ũkũrutaga. Ĩĩ. Ĩĩ, ndagũthaitha, ndagũthaitha. Tai twambe tũikare thĩ ndagĩka 1, tũikare thĩ ndagĩka 1 tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Mũbĩa, ndũngĩrehera thimũ? Ĩ kũ thimũ? Ndiũĩ. Ũrĩa wĩna thimũ ya apostle nĩ ĩretio haha. Ehe. 0700 33 11 66. Yes, njega. Ona atungatĩri nĩ marutaga. Ĩĩ, na ndakwĩra, reke ngwĩre. Nĩ ciagũa. Heze ndugu Bishop Jane King'ori ona akũrathimĩte ũguo akũrathima, ningĩ nĩ akuongerera 20,000. Hũrĩrai Bishop Jane rũhĩ rwega. Kĩu nĩ gĩtĩo kĩnene. Nĩ ndaciona nĩ gĩtĩo kĩnene. Na Bishop, ũtũre mũno, ũtũre mũno, amen. Na mweri 17 December nĩguo birthday yakwa. Mweri 17 December, wenda kũmĩkĩra kũ? Gwakwa kanitha-inĩ. Tũgoka. Mũgoka inyuothe, nginya chairman, mũke mũkĩnjũgie. Na still noguo anniversary ya kanitha wakwa kũrĩa Donholm. Mweri 17, mweri ũyũ tũrorete wa Dithemba, nĩguo kwĩna igongona inene mũno rĩa gũkũngũĩra Ĩkĩra namba. rĩa gũkũngũĩra Bishop birthday yake kũrĩa kanitha-inĩ wa Donholm ũrĩa ũtongoragio nĩ Bishop Jane King'ori, na ũhoro ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mũnene mũno, tũgĩthiĩ tũgakenerere kũu ũguo. Ĩ tiguo ĩ? Na nĩ gũgakorwo kwĩna nginya anniversary ya gũkũngũĩra, nĩ mwaka mũgima kuma tũthiĩ hau Donholm, eh? Mĩaka 2 rĩu. Mĩaka 2 kuma twatonya Donholm. Mũtikĩhũrĩre ũhoro ũcio karũhĩ kega we, na tũgagĩthiĩ andũ a Ngai araiga mũmuonie kana nĩ mũgoka. Ah, nĩ ũguo ningĩ othe. Mũtumia ũgwĩtwo Tabitha. Tabitha, nĩ njũĩ ndũngĩndirikana. You've been a good friend of mine umoja. Na mũtumia ũyũ nĩwe ndendeirie nguo yakwa yarĩ ya mwĩrĩ ũyũ, ngĩthiĩ katoroni gũthaitha Ngai tondũ ndiarĩ kĩndũ. So she used to admire ndangari ndekĩraga. Ngĩmũria tu no ngwenderie nyone fare thiĩ ngahoe, na ndacokire na thutha anjĩire nĩ tũingĩre gwakwa. Nguo ndagũrĩte 150, ndamwendeirie 50 bob ndangari ĩyo, ngĩthiĩ kũhoya Ngai. Ndathire na mbeca cia ndangari, no ndacokire katoroni na Mercedes Benz. Mũtumia ũyũ nĩ arĩ kĩara gĩa kũnorithia. Mũtumia ũyũ nĩ mwega. Asanti sana, asanti sana. Thank you so much. Yarĩ ya jeans. Eni. Ĩ, nĩ yathirire. Nĩ agoka mweri 17. Mweri 17 ũgoka, ũgoka nayo. Asante o maiguaga sana. Tarĩ o ũira ndutaga. Haya, eheza ndũng'ũ, reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Bishop nĩ akũnengera ciringi 10,000, Apostle Jane, na mũirĩtu ũgwĩtwo Fine Kim, cousin yakwa arĩa o kũrĩa mũciĩ mũnene wa America, 10,000. Ũguo ciothe apostles maci 20. Asanti. Arĩa moka thutha, akina Liz, andũ othe arĩa matokĩte haha, akina Gĩthae Mũkũrinũ, nĩ andũ aingĩ mũno ndona mategũkĩte haha.